Gikundi gia atumia kuma Gatundu ya Mũhuro nĩ kĩũrĩte thirikari kũingĩrĩra sako ya atumia ya Kiambu nĩguo gũtuithania mathĩna marĩa makoretwo mamĩgũmĩire kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩria andũ aingĩ kwĩyeheria sako-inĩ ĩno. Twĩna ruo rũnene tondũ tuikarĩte mĩaka ĩrĩ twĩtĩtie rũni, tũtirĩ rũni tũheagwo. Wathiĩ wabici Gatundu wabici nĩ mahingire, woka gũkũ Kiambu gũkũ Thĩka. Atumia maugĩte nĩ manogetio nĩ gũthiũrũrũkio makĩenda kũrĩhwo mbeca ciao, makĩrota arũgamĩrĩria sako ĩno gũkorwo maungumanĩtie mbeca ciao. Ndiĩ ndona mbia na mbia nĩ 40,000 na ndiĩ ndaciona, na wathiĩ kũmwĩtia no kũrumana ararumana akĩũragia kana we nĩwe manager. Rĩu kwoguo ni wendi wakwa nĩ njokerio mbeca ciakwa. Akĩregana na ndeto ĩno mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩno Sophie Ngina augĩte gũtirĩ ciringi ona ĩmwe yũrĩte sako-inĩ ĩno, ĩndĩ mathĩna marĩa mamĩgũmĩire kwa ihinda rĩrĩ maumanĩte na mĩhĩnga ĩrĩa yaumanire na gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Ciũrĩte kĩrĩa kũrĩ nĩ delays icio nĩ ũndũ wa arĩa moete loans makarega kũrĩha. Gũkĩrĩ ũguo nĩeranire gũtigĩrĩra amemba othe nĩ mamũkĩra kĩgĩna kĩao, ona sako ĩno yamũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ arĩa othe moete ngombo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.